Mũndũrũme ũmwe wokũrũ wa mĩaka 70 na kuma itũra-inĩ rĩa Wamonyo kaunti-inĩ ya Machakos ũrĩa ũrahingĩrĩirio nĩ mũiyũro wa maĩ ma rũĩ rwa Athi kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩ arĩkĩtie kũhonokio. Nyolo Ngeti ũrĩa wathiĩte kũrĩithia mahiũ make na thutha-inĩ kũhingĩrĩrio nĩ maĩ maya augĩte ndaronete onake angĩrĩa na aratũirio nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ rũrũ. Mbũtũ ĩrĩa ĩgũtongoretio nĩ minista wa barabara kaunti-inĩ ya Machakos nĩwe Rita Ndunge, maabitha a mbirarũ oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi nĩo marahotire kũhonokia mũndũrũme ũyũ makĩhũthĩra gatarũ kũrĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ gũthama matũra marĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro. Nilisombewa ni maji pale kwa Kidhama na maji ikawa mingi kwa wiki mzima. Nilikuwa nalisha kwa siku mingi, si moja ama wiki moja ama mwaka moja, ni miaka mingi. Lakini maji yakuwa namna hiyo, ile ilikuwa hii ya mvua hii. Mvua hii ilikuwa mingi. Na maji ikaja, masiwa ile nilikuwa nafuka naye ikawa bana wasafuka. Na nikakaa pale, sina chakula, sina nini, ninakaa tu. Hii ni wakati wa mvua isiyo ya kawaida. Watu wakae kando ya mto, wakae mbali na mto, na hii ni wakati wa mvua. Kama mvua imekushika ukiwa pande ile ya mto,